Aya ni ngatho cia mwanya. Ni ngatho cia mwanya na ni tureriirwo muthenya ungi ati ngatho ni igongona ni muthuri ugwitwo Kyea wa Gathu ni aratuiria kana Kyea wa Nyoike mucani wa njano iria itagwo magongona ma Mugikuyu kana mburi cia Mugikuyu ikereka ria mbere kana volume 1 ni tucemania ringi thiini wa gicigi na ndireriirwo gicigi gitagwo ni tukuririkanio kana ni thuthiro kana ni thuthuro ni tukwirwo tondå nä rä two igeni na nä rä two rä tarä rä raingä thiini wa tombo wakwa no rä rä gå kä ingä ra thiini wa gä ikaro gä kä twacemania na må thuri å gwä two må nyinyi wa mä nai ndå rora ndä mwä taga må nini no nä anjä ririe atä må thenya wa må thä nä må nyinyi na må thuri å rä a å kä rä na må thä gi må thuri ti Kyea na no nyarä njoe kamweke gaka nä getha må thuri ti Kyea ambe atå geithie acoke tå kä må menye må thuri tå geithie eroreri thayå må ingä niä ngä two ngä tä ka Kyea wa Gathu ndä må cera mbarä ya må turi rika iregi wa ithong'o nä we Mwangi gacoka gagä ciarwo nä ndä mi wa ithong'o nä we Maina na ndä må ihua na gacikwa mbarä ya mäku na kaima baba no wa ithaku igä rä ithaku kä a maitå egwä two Nyambura gacoka gagä thuranwo nä athuri na gagä coka gagä korwo ndä kire ndungata na ndä må cani wa mabuku makä rä ra kä a maithe maitå na må thenya nä njugaga nä thayå å horo å cio nä mwega reke tå thiä kä må thuri å gwä two må nyinyi må nyinyi tå geithia tondå tå kä rä ganä te å gatä na we tå gä kå menye na nä thayå nä ngatho må no må cera witå kå he kanya gaka wa mbere nyambe njokä rie må rå ngu mwene nyaga ngatho nä å ndå woguo atå tuä te matigari make o kuma hä ndä ä rä a riå a rä rathire rä a hiå hia ciande o nginyagia mathaa maya rä raikia huho rä rorete ngiki-inä nä kiuge atä mahiå mekå rä a ganatha mamenyaga må rä ithi na må gambo wake macoka mathiä marä å ko-inä magakå rä kana na gä rima magagä coka makeä tanä ra na ngå rå kå ri na gå tikä rä kä heti gä tarä ruoro ngagetwo ngetä ka ndå ng'ong'o wa nyandia kå igå må nyinyi wa mä naä ä kä rä må cera mbarä ya kä irå ndä må ihwa na cera mbarä ya mwenda ä kä rä må thuri wa kä ama ä kä rä maina makå rå marä a mekagä ra ngotho gä ciarwo nä mwangi marigarå wa mandå ti ä gä cokie ngatho nä å ndå wa kanya gaka atå he tå kä rung'a igä rä kana ithatå iria ituä gie cia rå rä rä rwa gä kå ä nä ngatho må no na kä rä a kä rangenia nä atä må thenya wa må thä tabarä ra ä na acera tu atä må thuri å ramå hosti mwena å yå må thamaki tongino nä må cera wa mbarä ya kagå njatå ka ya acera mbarä ya mwenda na haha hena må cera å ngä na haha hena må cera å ngä na gå tuä kaga atä acera maticeraga arä a maragä å guo magä e handabu nä gå korwo tå kä rä acera na tå rä hamwe rä rä tå tarä rie kiugo må kora må kora nä kuga atä a na nä thayå gå tirä å tangä ambä rä ria kanya gaka ngwamba kå he må cera witå ambe atwä re kä ra nä kä anda ndå ku må cera thiä na mbere nä ngatho må cera witå nä kanya kau wahe gwä ciria kiugo må kora nä kä oyagwo na njä ra maita merä tondå nä kå rä må kora na gä kå yå no woka thä inä wa gä thweri tugaga må kora koguo hä ndä ä rä a niä nguga ndä må gä kå yå ngetwo må kora ngoragwo ngä ona ngä two rä two rä ega tondå hä ndä ä rä a ndathiä handå harä a andå macemanä tie ndakora no hä ndä nyama yaigä rä rwo metha-inä nderwo wä thambe moko å rå me kanyama nyonaga ndä må kora tondå ndakorerera hä ndä ciaigä rä rwo kä metha igå rå ngakiuga rä two må kora na gä kå yå ti rä two rä å ru na ndå kanaigue ta warumwo tondå wathiä å thweri-inä wä two må kora hä ndä ä yo nä guo warumwo tondå werwo nä kå ia waia wetanio na må ndå mwä ä ngakiuga nä wega tå gakä rung'aga ciugo ta icio nä getha tå gataå kwo na tå kamenya må gä kå yå
akiuga rĩtwa mũkora rĩtiarĩ rĩa kĩrumi no rĩarĩ rĩa mũndũ wĩna mũnyaka ũhoro ũcio nĩ mwega ndiũĩ kana mũthuri ti mũthuri ti kĩeya he ũndũ angĩenda kuongerera ndikwenda kũgemerera kana kuongerera mũno tondũ kĩrĩa ithuĩ twekire nĩ rĩrĩa twatukanire na ndũrĩrĩ na thũkũmũ rũthiomi rwitũ nĩ rũrathiĩ rũingĩirwo nĩ ciugo na ona he kiugo o kĩngĩ gĩa gĩkũyũ ingĩenda gũtarĩria mũthamaki ĩtarĩria kiugo kĩho kĩrahĩngĩca andũ mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mĩthemba ya irio nĩ ũkũigua andũ maiguaga tũkiuga atĩ hena irio ciĩgwĩtwo ndengũ angĩ magacimenya na ndengũ no ngĩmũria gĩkũyũ kĩrĩa kano tondũ ndengũ ti gĩkũyũ ndengũ ti gĩkũyũ mũthamaki ndengũ nĩ ũrĩa ciĩtagwo na gĩthũngũ green grams na gĩkũyũ ithuĩ tũciĩtaga ndengũ ciĩtagwo ngĩna wa Kenyatta rĩu wakĩigua ciugo ta icio kana ona ũrĩa ũgũtũma kana wĩna handũ ũrenda gũtura tondũ ithuĩ niĩ ta ndĩ mũcara wa mbarĩ ya mũturi tũrĩ aturi rĩu rĩrĩa aturi mekwaria maige niĩ ndehera nyondo nĩ mahĩtagia tondũ nyondo nĩ cia atumia nyondo nĩ cia atumia no rĩu gĩkũyũ kĩega nĩ kĩriha kĩriha yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũndehere kĩriha ti nyundo rĩu nyundo rĩ nyundo ti kĩrĩ gĩthweri nyundo nĩ gĩthweri imwaga ciĩta nyondo aiya gĩtagwo kĩriha ĩni na icio nĩ indo cia turi haiya na ũmenye ũturi nĩ ũgo rĩu ciugo nĩ tũkwenda tũna ithuĩ tũmenye iria twĩhũthagĩra rĩrĩa tũkwaria nĩguo na ngakenio nĩ mũcera ona nĩ harĩa kaũndũ andara tondũ ngĩrakĩnjĩtire ona niĩ mũkora tũkuonana nokuma ũmũthĩ nĩona kana karĩa ngũgĩa ngũciria gegwĩtwo mũkora tondũ nĩ gagũkora gakora kaũgũrĩirio mĩnyaka ũhoro ũcio nĩ mwega nĩ kwenda tũrunge hanini ũhoro wĩgiĩ nongorio cia marĩtwa na marĩtwa marĩa metagwo marĩtwa ma ithoka tondũ nĩ ũgũkora marĩtwa mangĩ gĩkũyũ-inĩ gũtiarĩ tau rĩtwa maina ti rĩtwa rĩtwa mwangi ti rĩtwa gĩtũmi macio nĩ marĩtwa ma marika kana rĩrĩa warongoreria mwana wa mwĩta gĩtonga rĩrĩa warongoreria mwana wa mwĩta wa ithaka ũrarongoreria kagĩa ithaka rĩrĩa weta mwana kĩeya rĩrĩa weta mwana mũnyinyi rĩrĩa weta mwana mĩnaĩ nongorio nĩ irĩ bata cia rĩtwa thĩinĩ wa mũtũrĩre gũtigakorwo atĩ mwana ũyũ hihi aretagwo kariũki nĩkĩo aretagwo mũkui nĩ mwamũriũkia mwamwĩta kariũki kana nĩ arakuĩte nĩ mwacoroga ngomi mwamwĩta njoroge kana mwamwĩta rĩtwa rĩa itũra ta wothaya kana wa gatũndũ nongorio cia marĩtwa nĩ irĩ bata arĩ njĩra ya gwĩthemana na mbara cia rĩtwa rĩrĩa rĩho kĩhumo ngwĩciria kiure kĩu warĩa nĩ kĩandandũku ona mũcera mwenzangu nĩ egũkĩndeithia no nyambĩrĩre njuge atĩ gũtirĩ rĩtwa rĩtarĩ ũndũ rĩtainio naguo na rĩrĩa tũkuga rĩtwa nĩ mbũkio mbũkio nĩ kuga nĩ kũiyũkia nĩ kũiyũkia warĩ ũkio rĩtwa na tũgakiuga gũtirĩ rĩtwa rĩtangĩrera mwana no kĩhumo kĩa ũndũ ũcio nĩ kuga atĩ mahinda marĩa wetanio na rĩtwa rĩtwa rĩtaine rĩngĩ na maithe maku kana andũ a rũrĩra rwanyu nĩ kuga rĩrĩa wetwo rĩtwa rĩkoragwo rĩkĩriũkia ngomi kana mũndũ wanyu ũthiĩte ũkiri-inĩ rĩtwa rĩu ũgacokio tondũ ona wagĩciara mũthamaki mwana waku wa mbere wa kahĩĩ wambaga kũmũtua ithe waku koguo ũkariũkia ũhoro wa muoyo ũrĩa koguo gũtirĩ rĩtwa rĩtarĩ nongorio na rĩrĩa rĩtwa narĩo rĩoneka tarĩ kũhũthĩka kana rĩũke rĩoneke tarĩ na ũndũ mwega gũkorwo atĩ he mũndũ watigĩire na mĩtugo mĩũru na rĩtwa rĩrĩa ahetwo andũ maka njiaro ciao ikanjia kuona rĩrĩcenjia atĩ mũtumia mwana no wetwo o rĩtwa ta Njũgũna no ũkorwo Njũgũna matirĩendaga mũno tondũ Njũgũna ndagĩire na mĩtugo mĩega ndatuĩkire ta mũtuo atĩ ũrĩa ũrathiĩ gũtuo angĩkorwo athiĩte thabarĩ handũ wa gũcokia rĩtwa rĩrĩa Njũgũna mũndũ ũcio nĩ etagwo wa werũ tondũ we kũrĩa werũ-inĩ ũgatiga kũmwĩta kĩ Njũgũna nĩguo rĩtwa rĩrĩ mũthuri kana kau gatigakue mĩtugo yake ya mũtuo ningĩ ona ithuĩ nĩ twacokio tũgĩkuo rĩngĩ nĩ andũ a ndũrĩrĩ na njarie mũno ũhoro wa thũngũ tũgĩkumia marĩtwa mao mũno no rĩrĩa ũgwĩtwo rĩtwa rĩa mũndũ wĩ Ngeretha ndũĩ mũndũ ũcio kana nĩ kĩmaramari
no rito waigire ro rito John kana kiria kingi ugo marito maito maundu ire maugikuyu ngeciria no ngori cia muna kiria gitumaga mwanetu mwana ndaheagwo rito uguo tondu kwenda guciara uciare muru wanyukwa na mwari wanyukwa uciare maito uciare awa niguo marito macio matikana thire na niguo tondu meo ni gucokia cokagio hindi ato kwenda gutherema maundu maito na nongorio na andu aitu aria na aria tugaga acio methi kana our ancestors kana ngomi citu marito ma matikanore na undu iria matutigiire uguthii na mbere kuringana na uria maritwa tuguthi tugituaga ciana citu na tutige gukenio muno ni gwita twana twitu tuburayu tu purity tumaritwa twiho turakenia andu muno tutikaneo ni ngomi citu tondu ciagitutigiire maritwa na nikio twi haha tondu nii ndana muthuri ugwitwo mucero na muthamaki guona uhiana ngiciria ota uria utwitwo niguo na ucio ungi watwitwo ritwa riu tugagituria ruriri rwa itherema na ona aria magiuka thutha miaka igana iguka ni makaririkanaga kwi muthuri warutagira andu wira na werutiire koguo ngiciria kiria giakwa na uhoro wa maritwa na ngori cia bata no riu ringi ni ritigagirio njau na ngutigiria mucera nake igitu maundu twiri tatu tondu ngwiciria uhoro wa maritwa ti undu ukwenda gwikirwo itheru ni undu wa goro muno gikuyu-ini reke ngikireke mucerege kaundu kangi ni thayu rikia njeri na hau nikiuge o thoguo mucera witu tikie waga thuauga maritwa ni mari makoragwo na nongorio no nongirora maithe maitu kuma haria gabere kuma o hindi iria kiugo kiu wagweta waithaka kwari waithaka marongoragiria magoka riu magwetetwo kuringana na uria matina mathiaga ati ni kwari waithaka gugoka mutemi mutemi wa ithaka icio gugoka murimi kuuma murimi gugoka muhandi kana kahandi gugoka uguo maritwo mau mathiite kuringana na uria kirira kiu giakiri ukona hena undu uria makoragwo makirongoria ati ritwa tukugweta ta riu ni ngugite njitagwo thung'ung'u ritwa thung'ung'u rikoragwo rikinyitithanio na mundu uria wi indo kana gitonga gia itura ta riu mucera witu ni augaga ni githumba na ithumba itikiri thina wa ngoro anyitithania maritwo mau moko undu umwe ukona mugikuyu ni ari mundu mugi na he uria akoragwo akirongoria koguo kirira kia maritwa gi bata muno na ni kiagiire kurimirwo ni getha ona njiarwa iria iguka thutha cikorwo ikimenya maritwa mau mao maramina ni thayu ni thayu tukirikia ngwenda muge uhoro na mutuhe namba ya thimu mbicia ni ngwambirira na namba yakwa ya thimu ni 0707 1 0 5 36 7 na njuge na githungu 0710536239 na ngikiuge ni thayu na ngatho cia mwanya gukiheo kanya kau na guthethera kiraya iki kia maithe maitu thayu na ni thayu njeritu uga uhoro no tuhe ndari yaku na ni ngakiuga handu hothe gikuyu kiaruma tuturie wendani urumwe na tutigateanirie unduire tondu wiragwo ngai ni nduire o ta uria tuire na unduire ni ungai gutirĩ hĩndĩ ũgathiĩ ũkorwo ũtarĩ mũgĩkũyũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0728664606 atĩ 0726 66 46 06 06 nĩ ngatho tondũ nao marĩkia kũrĩa na kũnyua na marĩkia kwaria na marĩkia gũtereta atĩ mugire athuri macemania macemanagia kĩ-inĩ athuri macemania mathuri matithiaga mũcemanio mathiaga ithuthio kana ithuthio ithuthio kĩmwe gĩthuthio na cio nyingĩ magĩthiaga ithuthio nĩ tũkire gĩthuthio gĩa kĩrĩra na tũgũkinyia hau tondũ kĩrĩra kĩagĩa cama kĩgũraga ndikũria
Na wina gitego wi murimi. Na wanathie kirasa. Ndungithema mobuki. Na gutukaga ubataire ahorithagia kihi ime. Na ndungirigwo ni kuvira na urigwo ni kuhoria. Na kwiragwo gatundu. Gatukiririe mugendi. Na gathutha negateire wairora. Ndiri na ndungitiga gukwira marikia kuria marikia kunywa. Marikia gutereta matiikarire. Mokirire o mundu akiinuka kaihu na kwao. Ani ndainuka athie kwa Wambui ina twana twakwa. Reke twerigane. Asante.